Mwiroreri wa Kameme TV ni ithaa rĩa ngwĩra tũkorwo tũgĩcemania nawe nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩwatindia wega na ni Njũgũna wa Ng'andi haha nĩgetha ngũnengerie gĩathĩ gĩakwa kĩa o mũthenya atĩ ciehanda mathaa maitũ ma ng'ũndũ na ũikaro nĩtũrĩkorwo tũgĩcemania nawe na ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ mũthaka ndĩna mũndũ wĩna gĩthomo ndĩna mũndũ umĩte kũraya na ena ũgĩ na kĩrĩa ũmũthĩ tũrarĩrĩria twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ wonjoria makĩria twenda kũmũrĩka kũrĩa tũngĩigĩra mbeca citũ kana na kĩmonimoni twĩtaga investments. Icio nicio tũrahutĩria mũthenya wa ũmũthĩ tumenye harĩa tũngĩanjia mahĩtia marĩa twĩkaga ona gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa twakorwo tũgĩka nĩ manjiaro na njiaro. Niĩ ũkũnjĩta Njũgũna wa Ng'ang'a wenda kũnjarĩria namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter. Hatarĩ gũte mathaa reke nyite ũgeni witũ. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV nĩ wega nĩ gwĩkinyia gũkũ geithia mwĩroreri mwĩre ũrĩa wĩtagwo kĩrĩa wĩkaga ona mũhutĩrie hanini kĩrĩa mũthenya ũmũthĩ ũkorwo ũkĩmwĩra. Ũmwe mũno mwĩroreri marĩtwa makwa nĩ Esther Wanjikũ wa Gatiba. Nyumĩte Mũrang'a itũũra rĩtagwo Gĩtuto wa Njengi. Ndĩ mũndũ wa biacara. Thomeire wakiri ngacoka ngathiĩ biacara-inĩ. Ndathomeire law India. Ndauma India ngĩũka ngĩhingũra human resource consultancy ya gũteithĩrĩria andũ gũcaria mawĩra makambuni gũthondeka system cia wega na kũbundithia andũ ũhoro wa biacara wa wonjoria. Na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ haha. Na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV haha nĩho andũ arĩa twĩtaga jeshi mauga kai wa thaka. Ũmũthĩ no akiuga maũndũ marĩa tũrarĩria no akiuga rũgendo mũndũ agathiĩ agathomera ũwakiri nginyagia kuma nja wa bũrũri no mũthia akarongoreria mũciĩ kũrĩa twĩtaga kwa Mũgĩkũyũ na nĩ thĩinĩ wa wonjoria nĩ Wanjikũ kuma Mũrang'a. Tũkĩanjia ona rĩtwa ta wonjoria. Wonjoria nĩ kuga atĩa? Kwonjoria nĩ nguga nĩ kũhũthĩra taranda yaku ya biacara. Njugaga nĩ gũkoragwo na andũ a biacara inborn arĩa maciarĩtwo biacara-inĩ na gwĩcia andũ amwe warĩa maciarĩtwo biacara-inĩ thĩinĩ wa thakame nĩ kĩndũ kĩrahĩa ona gĩtirabatara gũthomerwo. Nyonaga no ndore ũguo ngwĩra haha hena biacara haha harĩ ũndũ ũngĩka. Na nĩndabundithirio biacara tene na ngĩbundithio kũhũthĩra ciringi wega na ngĩbundithio kũmĩrutĩra wĩra ũgathambia ngari ũkaheo mbeca ũgeka kaũndũ ũkarĩhwo. Ngĩbundithio ngĩmenya mbeca itirogotagwo mbeca nĩ gwethwo ciethagwo. Ndahingũra kambuni yakwa ndĩna kambuni igĩrĩ ya human resource ĩyo ĩngĩ njerũ ĩtagwo mentoring from the heart. Mentoring from the heart nĩyo tũratirĩinia andũ biacara kuma thĩinĩ wa ngoro. Na rĩu ngenda kũria atĩrĩrĩ nĩtwakĩmenya wonjoria nĩ kuga atĩ nĩtwakiuga wĩna maũndũ mega angĩkorwo nĩ ũkwandĩka andũ wĩra na ũkamera nĩ ũhoro wa kuma thĩinĩ wa ngoro. Mũndũ njamba njĩthĩ makĩria angĩhota atĩa kana mũndũ ũngĩ o wothe angĩhota atĩa kuona harĩa hena kanya ka wonjoria? Tugaga nĩ kũrĩ kũrora mabataro ĩrĩa njamba njĩthĩ metaga need. Nĩ ũroraga harĩa hena bata nĩ ũgũthiĩ handũ ta rĩu tuge nĩ wathiĩ estate-inĩ nĩ wona kwĩna gĩko no wĩcirie no ũthambie kũu kana ũtherie kũu. Kwendaga mũndũ ũreciria na ihenya gũteithĩrĩria kaũndũ. Andũ aingĩ njamba njĩthĩ nyingĩ cirenda mawĩra ma obici. Ũguo nĩguo thĩna ũmwe ndĩnaguo. Kambuni ĩyo ĩngĩ itũ nĩ ya human resource consultancy na nĩ megũka makauga ndĩrenda wĩra wa 60,000 ũkamũria ũrutĩte wĩra mĩaka igana wĩna experience ya mĩaka igana akauga ndirĩ. Nĩ mekũbundithia tũkamũria tũkũbundithia na tũkũrĩhe. No aingĩ nĩ ũrona aingĩ nĩ marenda kwambĩrĩria wĩra angĩ makauga rĩngĩ nĩ mbeca matarĩ. No ngũkũria atĩrĩrĩ Njũgũna no ũnengererie mũndũ ũtarĩ experience ũmũnengere mbeca? Nĩ mendaga magathiĩ. Nĩ njĩraga andũ ũngĩkenda kũhingũra biacara ona wende rĩngĩ kũhingũra wĩra ta ũcio ndĩnaguo thiĩ kũndũ kũrĩa ũrutagwo wĩra ta ũcio ũrute wĩra ũthome. Ona nĩ ndarutire wĩra mĩaka
ko ni kuga ndigokire muthenya wa muthe njuge ni ngwanjia gibiacara kiho ni wega nyanjithie kuria urarutwo eni umenye uria kurathie biacara ndungiukira oguo wicirie ni go survive ukire oguo tondu Njuguna ni ahingura M-Pesa ukahingura kuri kiria Njuguna onire hau ni ukwenda umenye market thoko iyo ihana atia to guthi kuhingura biacara ukaiga hau ona nduri mundu werekeirie biacara no kuhingura na nikio rahinga na ngioka ni ndeciririe ni atumia igana mendagia thoko wona makihinga ni anini muno ambaga kurora akona ha ni ahingurwo estate ni yakwo ni gwakwo nyumba cia andu guikara akamenya aya ni mekwenda nyeni ni mekwenda nyanya he mutumia wi thoko haria njikaraga ni tenant ni landlord ena nyumba ngemuria mbeca iria wendagia ha no cio ugura manyumba ni akagurite nyumba Kiambu na ni akomborithitie kumana na wira wake munini kumbania na thoko na ni kuria araikara ni gwake acio ni otenda guthoma kuma kurio Wanjiku ngoria atiriri ni ma ni ndakiona ni ndenda gukorwo ngianjithia biacara yakwa kana ona ni hau ndauga ngwanjia gutinia matharu kana ona ni kindu kinene ndirakorwo ngiciriria no kaingi biacara ici ri ni cikoragwo na kiria twitaga risk kana ni maundu maria mangikika makorwo magithararia biacara iyo ndita mundu urenda kwanjithia biacara ri ingirora atia maundu maria magikorwo magithararia biacara iyo na ndarikia kumona ri ingihota atia kumethema ni njugaga githomo kibata ona andu aria biacara nini ni wona magithi ikundi-ini magathomithio ni ndathire training imwe ekagwo ni Equity Bank na ni mathomithagia andu a biacara nini na magakwira kwina icio ureta risks wahingura biacara haha ringi no ukorwo wina tuga ni handu hatari na security ndungithiuge biacara ya kamera cia goro ni ukwenda urore hari urathie na no wi hau no urenda kwenderia ni ikugurwo kana itikugurwo to no uthi wige kindu kiega muno no gitikagurwo ugage ni indo ciaku ciina thina ni thoko iri uthire wathie thoko wahitia na nikio ona ni kuri kindu gitagwo survey market survey andu ni maroraga thoko gathie ukamba ukarora kiria ndina kio ni kibatarite guku na nikio ona mai ma kunyua ri ti mothe maingiraga matura mothe ona ti bei ciothe ni uroraga bei ni ukarora thoko ukarora andu aria maikaraga hau indo iria ciendagio market na guku rugongo ti iria ciendagio na guku kienda uga nginyagia mai hari maria wa muhuko ni kwaria matondu ona pricing ni wiragwo bei ya indo ni ukwenda ukarora tondu ngithi wendie mai magana meri na guku kienda wicirie ni mekuguru uguikara na mai maku na twina bata na mai mundu ungi oke atwenderie mai make ba utunyue tiete ni bata wa mai utariho tiete ni bata utariho ni bei yaku na ni we utambire gwika atia guthoma thoko uria hana koguo ni wagirwo ni kwamba kurora hari urathie ndugatengerere kuhingura ati tondu wona handu wina mbeca nikio ona andu makihingura biacara na makahi na akahinga tondu arauga ndirendia nduka enayo indo enacio no itirathi he mundu ungi next hau hakuhi uhingurite na ni arendia ukarigwo uyu arendia nike ni ukwenda ukamba ukarora na ugathoma thoko iria urathie haya ngenda kuingiria muciari wakwa itha wa Njuguna we ukiaria nake uhoro igi wonjoria korwo wakira mundu atiriri kaba kuhingura biacara ya kindu ati ona kingikaga guthii gitigathuka na no kienderia na kundu kwingi riciria rake rigathii akaregana na nduka ici cia migate na cia iria ati riu no rithuke mwiciria yake ni mwena wa cuma auga yona ingi ya kugurwo ri no enderie mundu ungi urendia kana umiinukie ndi butha ucio nake mutarata-ini wa wonjoria kana ni kiguoya thiini wa wonjoria ngumwita kiguoya tondu oiga cuma handu itai na bata cikiri ciake angikorwo ni handu itura-ini marenda mugate marenda mai marenda nyeni ni guthoma uria ugucirehe na mugate uria uthia muno ni wonaga mundu agithie nduka-ini agarora mugate uguo akagucia uria endaga ni ukwenda umenye itura-ini na riria agakena manyua iria ria guthima nikio wona ni kuri iria ria guthima na ni kuri iria ria bagiti na ni ukuiga bagiti na itiguthie andu acio mamenyete ukana tucuba nima o kathimirwo
nĩ ũguo rĩu mũndũ wa kuga atĩ ndekwendia mũgate tondũ nĩ ũgũthũka rĩ na nĩguo ũrendekana rĩ nĩ kwenda ũkwenda ũmenye ũthome thoko ĩyo kĩrĩa ũrarehe ũkarehe ũnyihĩrĩirie ndũkarehe indo nyingĩ o rĩmwe cigũthũka tondũ indo icio ithiaga na ihenya rĩ itirĩ profit nyingĩ no nacio nĩ ithiaga na ihenya na nĩkĩo wona andũ arĩa mendagia iria na mũgate marĩhagĩrwo mũthenya andũ a Cuma marĩhagĩrwo Cuma maita maigana nĩ rĩmwe kũringana na ũrĩa wendia TV wĩrĩga kũgũra TV rĩ Njũgũna ndagũra ĩmwe nĩ ndaiganĩrire nĩ ũguo ĩna kĩo kĩũria kĩa mbeca biacara ciothe nĩ cirabatara mbeca ngwĩbanga atĩa ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩgetha nyone ndahota gũkinyanĩria biacara ĩrĩa ndĩrenda biacara ciothe itirĩ na bata wa mbeca nyingĩ kwĩ maũndũ andũ mehenirie atĩ no mũhaka ũkorwo na 100,000 ũkorwo na mirioni kwambĩrĩria biacara aca gwĩciria na mbeca iria ndambĩrĩirie biacara yakwa ndaheirwo nĩ Equity 100,000 na nĩ tene mũno mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩbanga ũkarora mbeca ndũkanakombe mbeca ũtangĩrĩha na he handũ ndirathomaga makauga ndũkanakombe mbeca roni rwa kwambia biacara ona ũtoĩ ũrĩa gũthiĩ wonaga andũ magĩtahwo nĩ ũhingũrire nduka nĩ ũcokire wahinga nĩ gũthiĩ ithire nĩ ũhingire tondũ mbeca iria ũrona tũnini rĩ no menye mĩaka ya mbere nĩ wĩragwo mĩaka ya mbere ĩna 5 nĩ ũkwamba kũng'ang'ana andũ magega kũgũrĩra rĩngĩ nĩ mamenyerete Kamau kwa Njũgũna makoragio nake nũ rĩngĩ nĩ mamenyete gũkombithio gwakwa gwaku ndũkũmakombithia nĩ ũkwamba kũng'ang'ana ũkĩrĩha rũni no mbeca nini ũngĩhota kuona mbeca ta rĩu nona ta ciama-inĩ na nĩ njĩra atumia mathingate hinya wa ciama thingata ndĩ wa ciama kadhaa no ndũkũnyona ndĩna maũndũ tũkorwo tũgĩcokeria ũhoro ũcio he mũthuri wanjĩrĩire tũhũthagĩra mbeca tũtarĩ gũkenia andũ tũtoĩ mwĩrori wa Kameme TV ti nĩ ndeta ithaa Njũgũna Kĩguoya nĩ ndĩmũtambũrĩte ta Jeci Ndũrũ reke tũkorwo tũgĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho.